Ni kama hayu akuwa sawa. Rĩu ũrĩa twanoticirie, one thing nĩ ũrĩa mwana arathiĩ. Tũkĩenda kũmenya nĩkĩ mwana ũyũ arathiĩ ũũ. The walking style ya kairitu gaku rĩu. Eh, kairitu gakwa. Alafu at that time mwana wakwa arĩ 4 to 5 years hapo. Alikuwa nursery school hapo, pre-unit, arĩ mũnini. Yes, rĩu tũkĩenda ngĩenda kũmenya nĩkĩ mwana ũyũ arathiĩ ũũ. Nĩguo ndamũririe niĩ, ngĩmũikaria thĩ, ngĩmũria. Nĩguo mwana ona ndahesitatire kuga gwĩka atĩ gũkira. Ngĩmwarĩria in a loving way, nĩguo rĩu anjĩrire atĩ nĩ anyitagwo. Atia mwana wa 3 years rĩ egũkwĩra nĩ anyitagwo atĩa? 4 years. 4 years aramenya atĩa kana aragũtarĩria atĩa? Tell us. Andaragĩria anake aya, my in-laws, ũmwe rĩu ekũmũhingĩra nyũmba, ũyũ ũngĩ amuoye. Tũtirĩ hamwe tondũ nginya rĩ tũtiakĩrĩ hamwe. Tũtiakoragwo hamwe nginya ũrĩ. Gwathire gwĩthũka to that far? Yeah, to that far, atĩ nginya nĩ ngũthiĩ kanitha, anjũrie nyuma kanitha gwĩka atĩa kana ndathiĩ kanitha ĩrĩkũ. Onokorwo Ũkũnjĩra nĩ wathiaga rĩngĩ ũrĩrĩ ũkaigua ũrĩrĩ ũcio ekuo? Eh? Ndũgũtingĩkomeka. Eh, na naanza kuona hizo hizo vitu zina, yani tarĩ nĩ nyoka. Ke njuge nyoka ĩrathiĩ ũguo, niĩ ngokĩra ngarigwo ai ngakora nĩwe twĩ nake. So mi nikashindwa, what is this? Ndakoma ngona nyamũ yũkĩte ũguo, nyoka, ngona ndinamĩona rĩngĩ, ngarigwo nĩ nakũ. Rĩu mũthenya ũmwe nĩguo ndarigirwo atĩrĩrĩ, ngĩkoma, ndakoma ngomete rĩ, ndĩramuona njaga aikarĩire mũtũngi. Nyokaga na mbeca, ta rĩu kuna time alikuja na 400K. Ũkona itiraringithania na wĩra ũrĩa arutaga. Yes, tondũ kũrĩa wĩra ũrĩa arĩ, 400K ĩno rĩ, nĩguo anjĩrire o ngiri igana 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 hena thau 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 fake. So nĩguo rĩu ona ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ah, tondũ ndũkĩrutagĩra Ngai basi gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, tokorwo nĩkĩo cikĩrĩ ũguo, na niĩ ngĩkira, no niĩ ndieciria. Ciohetwo maita mana. Mbeca ciao iria ciokaga ciokagwo ciohetwo na branda. Igana igana. Ngiri igana igana igana. No ngiri igana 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 rĩmwe hena mbeca fake fake fake, icio nĩ mbeca irĩkũ? Na noti ici iroka nĩ noti ndangandange kana ihana? Hapana. Ah. Brandi. Njerũ? Yes. Ihana kanyoi? Yeah. Ah. Mwĩroreri, karibu sana. Niĩ njĩtagwo Macaria wa Wairimũ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa magegania mũno tondũ Ngai nĩ atũkinyanĩria. Happy, happy new year. Mwaka ũyũ no mwerũ gwitũ, kwanyu ndiũĩ andũ marauga kana mwaka nĩ ũkũrĩte. Tũtanambĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ, no nyende gũkwĩhoya wĩtĩkĩre gũ-subscribe na ũshare rũgano rũrũ, tondũ nĩ rũgano rũgũkũguna mũno makĩria na rũgũtũma ũmenye ũrĩa thĩ ĩkoragwo ĩikarĩte, even the other side. Maũndũ marĩa ũiguaga matendaga kwario nĩ andũ nĩ ũkũmaigua makĩario nĩ mũgeni wakwa, tondũ nĩ agereire maũndũ ma mũthemba ũcio. My sister, karibu sana. Asante. Ni mambo? Poa sana. Happy new year. Happy new year too. Rĩu rĩ, Eh. ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri Eh. na ũtwĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte. Ah, mwĩroreri wakwa ũmũthĩ, marĩtwa makwa njĩtagwo Virginia wa mũciĩ wa Werũ, na nyumĩte itũra rĩa Kikuyu, na nĩ niĩ njũkĩte kũmũhe rũgano rwakwa, na ngwĩhoka rũgano rũrũ nĩ rũkũmũteithia na mũmenye maũndũ maingĩ na mũtũrĩre ũrĩa ũkoragwo ũhana, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ andũ moĩ na mangĩ matarĩ mamenya na mangĩ matarĩ maigua. Mũngĩigua na mũndũ na mũteithĩrĩrie kũmenya way forward ya life. Mwĩroreri, he maũndũ tũiguaga makĩario nĩ andũ, waigua makĩario ũkaigua ta matakoragwo kuo, ta ti ta maũndũ makoragwo makĩ exist, tondũ rĩngĩ andũ angĩ arĩa magereire kana magereirio nĩ andũ arĩa makoragwo rĩngĩ magĩbunga majini, andũ arĩa mathiaga to the powers of darkness, arĩa mekaga maũndũ ma witchcraft. Ũngĩthikĩrĩria mũndũ ũaffectĩtwo kana ũgereirio maũndũ mau akĩaria, ũiguaga tarĩ kũrota kana ũgeciria na gathĩna ka mwĩrĩ, no nĩ atĩ nĩ kũrĩ na andũ mageragĩra maũndũ mau na maũndũ mau mekuo. Mwarĩ wa ithe witũ ũgwĩtwo Virginia e haha na nĩ egũtũhe rũgano rwake. Virginia, ũnjĩrire harĩa mathomo maku makinyire. Eh. Wanjĩrĩirie wĩra wa thoko. Ĩĩ, rĩu ndaikarire thoko-inĩ ya mam ya mami witũ, tondũ nĩguo wĩra arutaga na nĩguo yarĩ tarĩ upkeep ya gwitũ. Rĩu koguo ndatiga cukuru rĩ, Harĩa ndatigĩire cukuru rĩ, niĩ ndambirie kwambia yani rĩu gũtũmĩkĩra mami witũ kũu mũciĩ, ngĩambia kwendia thoko. Nĩho rĩu ndonanire na mwanake, tũkĩgĩa ndũgũ. Nĩ ũgũikara mũno gathoko-inĩ ũtonete cha Hau toho rĩu agĩũkaga akagũra. Okay. Rĩu hau toho rĩu twakĩaragia, tũkaria, tũkĩmenyana. Chari arĩ customer. Chari arĩ customer. Rĩu twakĩgĩa ndũgũ rĩ, si ndio rĩu maũndũ makĩhanĩka ũrĩa gwakĩhanĩkire. Ngĩgĩa rĩu Mwagĩa kana ndũgũ. Twagĩa ndũgũ. Kanda ĩkĩrĩa itunda. Rĩu ngĩgĩa kana ga kairĩtu. Rĩu ndagĩa kana ga kairĩtu rĩ, ndaikarire mũno mũciĩ, ndaikarire ta mĩaka 2, ngĩgatiga ngĩthiĩ wĩra na gũkũ Nairobi. Ndathiĩ wĩra rĩ, ndiagĩikara hanini, ti mũno, ndaikara o hanini. Nĩguo ningĩ rĩu ndakĩonana na rĩu mũndũ ũrenda rĩu kũhikia. After rĩu nĩ wauma gũkũ na wĩna kana ga kandenge. Ĩĩ, na rĩu nĩ nda Kairĩtu kana kahĩĩ? Karĩ nĩ kairĩtu. Rĩu ndonana na kanda enda kũhikia. Twagĩkĩaria, twakĩiguana. Andũ akwa magĩthiĩ gwitũ. Magĩthiĩ makĩgĩra nginya mwana. Ũrĩa rĩu watigire Ĩĩ, ũrĩa mũciĩ. ndatigĩire mami. Agĩrwo nĩguo rĩu athire akĩorwo nĩ Mathainu agĩikara nake. Aikara nake tiguo na ithuĩ twakĩrĩ taũni, twarĩ Nairobi nĩkuo twaikaraga. Twarĩ wĩra. Gũgĩtuĩka agĩikara na kũu handũ ha kwandĩka mũirĩtu. Na Mathainũrũ akĩrĩ arĩ tarĩ mwarimũ, nĩ athiaga nake cukuru agĩcoka hwainĩ nake. Rĩu haha nĩho rĩu ndaikaranga. Rĩu mwana agĩrwo oka ndanoka gwaku. Ĩhĩ, ndanoka gwakwa. Gwaku na kanda ĩno rĩu ya kũhikia atwarwo kwa Mathainĩrũ. Kĩrĩa waneo we nĩ tũkuo twaku. Ĩĩ, nĩ nguo ciakwa ndaneo. Na ndinathiĩ ona niĩ na kũu, ndoka tuoka twaikara Nairobi. Rĩu afterwards nĩguo rĩu twaikara kũndũ gwĩtagwo Cabanas. Twaikaranga mũno, nĩ twethaga mwana. Tũgĩikara. Gũikaranga mũno nĩ kuga ta ihinda rĩa mĩaka igana? No twaikarire mwaka na kĩndũ tarĩ twagĩa mwana. Ĩĩ, mũtarĩ mwagĩa na mwana na mũthuri ũyũ wa kũhikia. Ĩĩ. Rĩu nĩguo twacokire tũkĩgĩa mwana. Ngĩgĩa ball. Agĩgĩkena mũno. Ngĩgĩa mwana wa kahĩĩ. Tũgĩikara hau Cabanas hanini. Tũgĩcoka rĩu nĩ ndĩratiga nginya kĩrĩa rĩu wĩra, rĩu ngĩtiga wĩra biũ. Tondũ rĩu nĩ wakĩritũha. Ĩĩ, nĩ rĩu ndĩrakĩenda rĩu nyambĩrĩrie rĩu mawĩra makwa. O tũrĩ o hau ũguo rĩ, tũkiuga tũthiĩ nyũmba nini nĩguo tũhote gwaka kũ kũrĩa twaikara kũrĩa mwana arĩ. Ĩĩ, kũrĩa gĩcagi rĩu. Ĩĩ, kũrĩa mũgũnda Gĩcagi rĩu ũrĩ. nĩ gũkũ mũgũnda Ĩĩ, kwa mũgũnda. Mathainĩrũ. Na mĩena ĩyo ya kũu ya nakũu Rwai. Ĩĩ, rĩu tũgĩgĩaka. At that time. Okay, rĩu mwarehe muona size ya living mũnyihie nĩgetha mũhote kwĩima mwake. Ĩĩ. Tũgĩgĩaka, twaka tũgĩthiĩ Mlolongo, tũkĩoya Mlolongo nyũmba ciarĩ raithi hĩndĩ ĩyo. Tũkĩoya, twarĩ gũkũ one bedroom, tũgĩthiĩ tũkĩoya double room. Twoya double room rĩ, tiguo twakĩhota gwĩbanga, twakĩhota gwaka. Na he kaũndũ kũhutĩirie ũkanjĩra atĩ nyũmba ĩyo ĩgĩakwo we nĩwe commitire so much. Ĩĩ, nĩ niĩ nda nyũmba ĩno nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ ndarĩ kĩrĩa nĩ ndarĩ yani tuge atĩa? Niĩ Nĩwe warĩ well up nĩ niĩ in ndarĩ that well up, small family yeah, in yanyu. that small family. I was yani nilikuwa na najaribu kunini tuinuke. So We hĩndĩ ĩyo ũkoraruta wĩra ũrĩkũ nĩguo wathiaga Ũganda? Ndathiaga Ũganda na bado nĩ ndakĩrĩ wĩra. Na nĩ ndageragia rĩu. Hĩndĩ ĩyo nĩ wega kwĩra mwĩroreri tondũ niĩ nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ wathiaga Ũganda, nĩ wega kũmwĩra wagĩraga kĩ Ũganda. Mwĩroreri wakwa, Uganda nilikuwa na ndagĩraga nguo cia official na ngacoka ngendia jeans na cia ladies. Nĩkuo na twendagĩria kĩrĩa Moi Avenue, nĩkuo twendagĩria nguo icio. Na bado nĩ ndaciendagia maobici. Ĩĩ. So rĩu ũgĩkorwo at least wĩkinya mbere he mũthuri financially. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu twakĩrĩkia gwaka to gũgĩthama twagĩthamire nĩgetha tũgĩthiĩ tũikare ithuothe nginya mwana ũrĩa ũngĩ. Rĩu hau ha gũikara na mwana nĩho tuonire mwana ndarendwo oke aikare gũkũ gwakwa. Na nĩwe nyina. Na nĩ niĩ nyina na nĩ tuoka. Marenda arenda my mother in law arenda tu aikare o kũ o kũrĩa. Rĩu nĩguo twakiugire aca, tũkĩamua tũgĩkĩoya mwana tarĩ kĩa hinya. Twoya mwana rĩu nĩguo twacokire tũkĩ notice maũndũ maũndũ na mwana ni kama hayu akuwa sawa. Rĩu ũrĩa twa notice one thing nĩ ũrĩa mwana arathiĩ. Tũkĩenda kũmenya nĩkĩ mwana ũyũ arathiĩ ũũ. The walking style ya kairitu gaku rĩu. Eh, kairitu gakwa. Alafu at that time mwana wakwa arĩ 4 to 5 years hapo. Alikuwa nursery school hapo pre-unit, arĩ mũnini. Yes, rĩu tũkĩenda ngĩenda kũmenya nĩkĩ mwana ũyũ arathiĩ ũũ. Nĩguo ndamũririe niĩ, ngĩmũikaria thĩ, ngĩmũria. Nĩguo mwana ona ndahesitatire kuga gwĩka atĩ gũkira. Ngĩmwarĩria in a loving way, nĩguo rĩu anjĩrire atĩ nĩ anyitagwo. Atia mwana wa 3 years rĩ egũkwĩra nĩ anyitagwo atĩa? 4 years. 4 years aramenya atĩa kana aragũtarĩria atĩa? Tell us. Andaragĩria anake aya, my in-laws, ũmwe rĩu ekũmũhingĩra nyũmba, ũyũ ũngĩ amuoye. Atĩ nĩ akiuga akĩnjĩra atĩ tũgĩũka tũtokĩte nĩ arakomete nake. Na agĩcoka akiuga atĩ tene tũtarĩ kuo rĩ, bado no ekaga ũguo. Rĩu niĩ Nĩ akomaga na kana ga 4 years? Ĩĩ. No rĩu hĩndĩ ĩyo ũcio nĩ tarĩ arĩ tarĩ mũndũ wa secondary ũguo. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo kĩhinda Kĩmwana kĩnene. Kĩmwana kĩnene already, arĩ I think arĩ form kĩndũ hau, form 3, form 2, form 3, arĩ mũndũ mũnene actually. Rĩu nĩguo twamuire, rĩu ngĩkĩhũrĩra baba wao thimũ, ngĩkĩmwĩra ũrĩa gwagĩthiĩ. Tũgĩkiuga na ngĩhũra mũciĩ. Tũgĩkiuga tũthiĩ thibitarĩ kwa ha Mama Lucy, nĩho twathire. Tũkĩona tũgĩthiĩ Mama Lucy rĩu na mathainũ, tondũ ndagĩtĩkirie ũguo, ndakĩmwĩra ũka wĩigue mwana ũrĩa arauga. Akiuga evidence ĩkũ. Tũgĩthiĩ thibitarĩ, twathiĩ thibitarĩ mwana athimwo, results ciothe ciaugire nĩ aranyitĩtwo kwanza ta ũndũ wa ũtarĩ mũikaru. Ĩĩ. Ũguo rape ĩyo ndĩkĩkĩte ihinda inene ũtanamenya? Ĩĩ. Ĩĩ, rape ĩyo yakoretwo yekĩka, no si ati ni kitu ya siku moja. Nĩguo ndagĩtarĩ augire. Eh, ndivyo daktari alisema kulingana na venye walimwangalia. Makiona mwana ũcio nĩamenyerete gũkomwo nake. Eh. Gũgũthiĩ atĩa rĩu? Rĩu tũtiathiĩ thibitarĩ, result cioka, rĩu mathainĩ wambie kuga nĩ maheni, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Gũkĩrehe thĩna biũ. Rĩu gũkĩona ngĩona no hũrĩire mũciĩ thimũ, tũmenye ũrĩa tũgũgĩka rĩu, tondũ rĩu gĩkĩ kĩhiko rĩu nani ngĩambia kuona rĩu nĩ gwakĩingĩra kĩ Rĩu kwĩna Abomination. ngoma ng'eni rĩu gũkũ. Rĩu ngĩmahũrĩra thimũ, magĩkiuga megũbanga magĩgĩũka. Rĩu nĩguo mabangire magĩũka nicani, mapasta a gwitũ, mami, brother yakwa na aunty ciakwa, aunty yakwa na uncle yakwa, nĩ mokire kũndũ kũu. Na twakĩci rĩ, matiahanire ta maiguana na mũtumia ũcio. Mathainĩ rĩu. Mathainũ, tondũ nĩ aritũhagia maũndũ. Bado no arakana. Ũgĩtuĩka mũirĩtu mũtu mwanake ũcio ambe abundithio mũtugo, ahingĩrwo. To mwana nĩ aramũgweta ii kana? Ĩĩ, mwana nĩ aramũgweta na nĩ aramenya nũ. Rĩu hau ambire kuga ii, no afterwards tiguo augire. Tiguo ekire. I mean tiguo ekire. Mwana ndahingĩrirwo na ndatwarirwo kũndũ. Ũhoro ũcio rĩu ngĩona nini rĩu woka atĩa, ndatigĩrwo ni ũhoro ũcio rĩu ndĩ wika. Tondũ nĩwe wa blow the whistle. Ĩĩ, rĩu nĩ gwakinyire handũ ona mathainĩ rũrĩ atĩ akĩoya atĩ mwana atĩ amũtwara agathimwo. Ũyũ Rĩngĩ. mwanake. Ĩĩ, Mwanake, ĩĩ, mwanake. Ndaririkana atĩ mwanake akĩoywo agathimwo, atĩ result atĩ cigĩũka atĩ we bado ti nĩ virgin. Rĩu result icio Ndarĩ eka gĩko kĩa mũthemba wa Rĩu ta ũcio. Ĩĩ, atĩ rĩu atwarĩte atĩ rĩu kwarĩ Sunday, mami witũ marĩ kanitha, makĩmuona pastor, akĩmuona, akĩra mami, "Nũ ndona?" Atĩ mami akiuga, "Nani nĩ ndamuona." Makĩmweterera maigua ũrĩa arauga, nĩguo ametire hau after church. Amĩkire sure nĩ akinya nginya mũciĩ gwitũ. Kanitha Sunday, akĩmenya gũthi Sunday rĩrĩa pastor ekuo. Atĩ agĩtwara result, akĩmuonia, akiuga atĩ mwana wake ndarĩpĩte mũndũ. Mami witũ akĩmũria atĩrĩrĩ, "Nĩ mwana waku ũrarĩpĩtwo kana nĩwe ũrarĩpanĩte?" No Amba ũnyitĩrĩra haha kanda ĩno atĩ nĩ virgin. Amba ũnyitĩrĩre hau. Rĩu hau rĩu after rĩu akĩonania results rĩ, nĩguo my mama amũririe atĩ augire atĩrĩrĩ, ici results atĩ my own son hajafanya hiyo kitendo, yeye bado ako virgin, hajafanya hiyo kitendo, ndio hii results. Akĩũrio nĩ So, mami rĩu witũ arenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hinya ũrĩa waitĩka kuma thĩinĩ wa mwanake ũcio. Rĩu ona mami witũ ona ndakĩrũgamire kanitha, amarorire o othe akĩmoria atĩrĩrĩ, no warĩpĩtwo nĩ mwana, nĩ mwana No ũyũ rĩu nĩ mũnini? after service, eh? Eh, after service. Nĩgetha mbica ĩyo yume wega. Atereire kanitha rĩu ĩthire, nĩguo rĩu akĩmetire othe. Mam ata ndathire meeting ĩyo, no kũmũria mũririe atĩrĩrĩ, ũrenda atĩa? Agĩkĩmwĩra ndarehe result ici, mwana wakwa rĩ, hatirĩ ũndũ ta ũcio ekĩte. Akĩũrio mwana nĩwe warĩpĩtwo ĩ kana nĩ waku warĩpĩtwo, nĩguo tu mami twamũririe na akiuma agĩthiĩ. Na halafu cira ũcio gũthiĩ atĩa rĩu nginya Rĩu cira ũcio rĩu wa rĩu mathainirwo nĩoneka rĩu nĩaregana na ũhoro ũcio, nĩaũkunĩka. Rĩu hau tugo rĩu mbara rĩu ciakĩambĩrĩirie rĩu biũ, rĩu biũ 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 biũ. No nyende njarĩrie mũndũ wĩ haha ũratwĩrorera, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kũngĩgakorwo na kaũndũ gwaku wĩigue mũgũrũguo kana mwarĩguo nĩeka kaũndũ, don't stand at the defense line. Kĩrĩkanĩro kiugaga hũraga mũrũguo rĩu kwĩna kĩrĩgĩrĩro, ngoro yaku nĩ ĩtige kwenda gũgatũma akoragwo, tondũ ũkũmũdefend ũmũthĩ no nĩ harĩ handũ ageka gĩko ũtakahota kũmũdefend na nĩ akoragwo. Mbara igĩthiĩ na mbere rĩu rĩu. Mbara rĩu nĩguo rĩu ciakĩambĩrĩirie. Rĩu tũgĩkĩambĩrĩria ũkĩgiana na mathainĩrwo, na ngĩkĩenda ngĩambia kuona rĩu nĩ ara fight ũrĩa niĩ ingiuma mũciĩ ũcio. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩ akĩregana na maũndũ macio, auga gũtirĩ ũndũ ta ũcio wathiĩ na mbere. Na niĩ rĩu gũkũ mũciĩ nĩ marigirwo ũrĩa gũgũthiĩ, wamahũre wamera ũrĩa gũgũthiĩ rĩ, marakwĩra atĩa, wagĩrĩirwo nĩ gũikara o kũu. Kĩhiko nĩ gũkirĩrĩria. Kĩhiko nĩ gũkirĩrĩria, tondũ mũthuri no ngamũhĩtanĩtie, Aca. ũtihĩtanĩtie na mũthuri. Eh. Nĩkĩ thĩ ti mathainĩ wĩna thĩna, ikara kũu nginya solution ĩke atĩa. Nĩ ũgũikara kũndũ ũikare ng'ang'i-inĩ irarĩa mwana. Rĩu niĩ ndarĩ ing'aũru-inĩ, no rĩu nĩndakĩũmĩrĩirie ngĩgĩka atĩ, tondũ gũtirĩ kũndũ nĩ hĩndĩ ndikarĩte mũno itanahika mwana ũyũ, ona wakwa ũyũ wa kerĩ rĩ, no hĩndĩ akoretwo ambĩrĩria gũthiĩ kũ walk. Na rĩu ũngĩcoka mũciĩ gũcoka na igĩrĩ. Rĩu gũcoka na igĩrĩ, no niĩ gũtirĩ thĩna thaa icio ndarĩ naguo, tondũ ndarĩ na mawĩra makwa, ndahingũrĩte spare parts, na bado ndendagia electricals na ndendagia lights, nginya lights Rĩu nĩ ciothe. ũtigire gũthiĩ Ũganda? Rĩu nĩndatigĩte gũthiĩ Ũganda, tondũ rĩu nĩ ũndũ wa gũ travel na mwana na kĩndi na mũruti wa wĩra, ngĩamba gũtiga nĩgetha rĩu ngĩhingũre wĩra stable gũikara hau. Ĩĩ. Rĩu ũgũcoka gũthikara atĩa rĩu mbara ici mathainĩrwo rĩu nĩ watuĩka thũ? Ũyũ nĩndatuĩka thũ. Nake rĩu mwana nake rĩ, nĩambĩrĩria rĩu gũkorwo ena iũndũ itarĩ njega, tondũ nĩambĩrĩria kuona nĩarona iũndũ icio cia iũndũ ici cia majini tũĩ kĩ aikaranga akauga mbu. Warora rĩu nĩambirie nginya kũmena baba aramũrora ũru. Huyo mtoto ako na chuki. Arabu ngarigagwo atĩrĩ, mwana ũyũ arĩaga ngima, ndendaga nyeni, ndendaga snacks, kĩndũ gĩothe kĩega ndendaga. Nĩ koguo onetio kũrĩaga indo ciothe itarĩ cia fancy life. Rĩu mwana akwĩraga, wamũhe gĩkĩ agakwĩra, "Shosho hajawahi, shosho alisema hiyo nisikulange." Ah, Rĩu ngima Mimi arĩaga- niona ona mĩrĩre arĩ na somehow she was tortured. Yani she was like kumanipulate, yani child abuse, yani. Yeah. Rĩu ona thĩna ndacokire kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ twacitũmaga mbeca cia cukuru, no mwana wakwa atwarĩtwo cukuru ya children's home na gũtikĩrĩhagwo, tondũ gũtarĩ aciari, yani mwana wĩ ũtarĩ na aciari nĩguo atwarĩtwo cukuru. Marriage gũcoka ikare atĩa after that? Rĩu marriage nĩ twambĩrĩirie rĩu okay, twarĩ o ũguo sawa kĩ hanini hanini ũguo, on and off, on and off, no rĩu nĩ gwagĩcokire. No we ndũrora ndũrora Niĩ gwaku. ona ndiorire. Rĩu kũrĩa rĩu wĩ waũ kũrĩa ũrerwo werwo ũmĩrĩrie kĩhiko Kũrĩa umĩte. Na niĩ ũrĩa ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, nona bamĩrĩ ya bamĩrĩ kũrĩa mũirĩtu angĩkorwo aumĩte, angĩkorwo mũndũ nĩ ahika, maũndũ marĩa mũndũ aragerera rĩ, thikagĩrĩriai, Nĩguo. Mũkaigua nĩgetha rĩrĩ huyo mtu anaweza kuwa tortured mentally. Na emotionally ona mũndũ ũcio no agũrũke na Kana egere ngero. Kana egere ngero, tondũ niĩ ta maũndũ marĩa ndageragĩra kũu rĩ, koti Ngai niĩ ndingĩrĩ nginya muoyo. Na na nĩ ingĩagũrũkire, tondũ nginya ndaikaraga ngaikara ũguo ta kĩgege, ndikomaga na ndiakomaga, nĩ hallucinations, because nilikam hizo vitu. Nĩ ũrona iũndũ. Iũndũ ciarĩ tarĩu gĩko kĩu gĩekĩkire rĩ, I think rĩu ngoma onire rĩu akĩingĩra rĩu mũciĩ ũcio. Nĩ loophole yagĩire. Ĩĩ, yagĩire, kwagĩire na loophole na nomenya rĩu ĩyo nĩ abomination, it's like a curse. Yani hiyo marriage haiwezi waka na I think walijua, rĩu makĩmenya ũyũ no tũmwambũrire kana tũmweherie gũkũ. Rĩu niĩ ngĩambia rĩu kũhũrana na powers icio, powers of darkness. Niĩ ngĩambĩrĩria gũcirwo ũguo ndĩraciona manyoka ũguo. Mwana ugaga, mwana nĩwe wambirie gũciona, akambĩrĩria kugaga, niĩ nga assume tondũ ndiakĩũĩ maũndũ macio. No the moment iũndũ icio ciambirie niĩ kũngora, nĩ kũmaka ndamakire, tondũ korwo nĩ mũndũ mũgima wonaga iũndũ ta icio, ona ndiũĩ ni vitu weird, ni kama it was a deep, walikuwa ni watu walikuwa ni kama vitu, kitu ilikuwa very deep. Yes. Mwana waku nĩ ataragĩri kwĩ maũndũ onaga? Ĩĩ. No we ndwa Niĩ understandaga? ndiamenyaga nĩ atĩa arauga, no nĩwe Till wambirie. that day rĩu we wanjirie kuona maũndũ mau. Ĩĩ, rĩu ndacokire rĩu kwambĩrĩria kũmũhoyagĩra, ngĩmenya kũhoya. Sasa hata nikimuombea, iũndũ icio nĩcio cireyuga thĩinĩ wake, nĩo marauga marĩ igana, tũrĩa mũndũ ekaga deliverance. Rĩu nĩ ndirikanaga mwana wakwa nĩ tarĩ niĩ ndamwĩkirie deliverance, tondũ nĩ ndahoyaga mũno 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 mũno, tondũ rĩu ndamenye rĩu haha nĩ ngũ mwana. Kaba nĩ lose mũciĩ no ndika-lose mwana. Rĩu mwana ũyũ rĩu ngĩambĩrĩria rĩu kũhoya biũ, tondũ ndamenyire onake nĩ ta mũingĩ, tondũ nĩ gwakinyire handũ akĩnjĩra he kũndũ atwarĩtwo, kũndũ atoĩ atĩ kũndũ kũihũire atumia mekĩrĩte nguo njirũ, na atĩ ndamenyaga ũrĩa mathiĩte, atĩ we onaga no kũndũ mathire nĩguo augire. Na from that time atĩ akĩambia rĩu kuonaga iũndũ icio, arona nyoka, arona ndũi, arona nyau, akaugaga kũu kwĩna indo cibugĩtwo. Nĩwe ũramenya nginya ũrĩa egũcingata nyũmba, nginya rĩu ahoyaga agacingata. Ena mĩaka igana? 4 years. Eh, ena mĩaka 4 hau, arĩ na mĩaka 4 5. Rĩu niĩ nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ, mwana ũyũ mbere-inĩ ndarigagwo mwana ũyũ kanda kũnduthũkĩria mũciĩ. Basi nilikuja nikafuatilia o ũguo tũrauga kaba ũbuatĩrĩre ũmenye nĩ kĩ kĩo kĩũru nginya na Wenjere. Na mwana wenjere mwana tarĩ wa kũhikwo nake, maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmũrora mũno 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 mũno. Kĩrĩa angĩkwĩra hena kaũndũ rĩ, buatĩrĩra, tondũ niĩ ndabuatĩrĩire rĩu ngĩmenya ũyũ ũthamaki ona ti wa itherũ wa gũthakwo naguo. Ũyũ nĩ ũthamaki njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo niĩ ngĩrũgama na hoe, na rĩu ndũgame biũ. Niĩ ona ndiũĩ ũhoro wa mahoya ona kĩ. Rĩu no njuge atĩrĩrĩ, arĩa gũtuĩkaga atĩ ndambirie atĩ nĩ ndambirie gũthianga kanitha, makanitha, ngakĩanga manabi nĩo mathũkirie anga nyũmba yakwa, anga nĩ ndambirie gũthianga gũtwarwo anga kũndũ ndatwaragwo, aca. Maũndũ maya mambirie na mwana itoĩ nginya kũhoya nĩ kuga atĩa. Mwana nĩ akwĩraga? Ndoĩ o kũhoya ũũ nomo juu mi maisha yangu Kĩhoera irio tu. Eh, mi naona maisha yangu niko tu sawa, tuko tu sawa. Na mko na pesa. Yeah, so hizi vitu zilianza na mtoi. Ndio nani rĩu ngĩambĩrĩria kũrikĩra kũragia ciũria andũ, na rĩu ngĩambĩrĩria rĩu kũmenya the truth, ũrĩa kũrathiĩ na nĩkĩ gĩkuo. Rĩu ndangĩambĩrĩria nginya gũthiĩ rĩu nginya kanitha. Ndathiaga Calvary Temple, nĩkuo twathiaga. Rĩu kũu rĩ, nĩkuo ndirikanaga ndonire mũtumia ũmwe etagwo nyina wa Kariuki. Sasa huyo ndio nilikuwa na niliuliza one day about a dream. So ndio akaniambia meaning, afu akaniambia ngoja kwanza nitaenda niulize pastor wangu mwingine tunaongeanga na yeye, tohoyaga nake. Rĩu tiguo akĩheirwo atĩ anga nginya akiuga reheo ndũmĩrĩri ũke akĩnjĩra ũrĩa kũu gwakwa gũkĩhana, kwĩna mbara nyingĩ, na ndirege nĩndamenya kwĩna mbara, nĩndĩraciona. Rĩu tũkuma hau rĩu tũkĩambĩrĩria kũhoyaga nao. Tũkĩambĩrĩria rĩu ngĩambagia kũmeet kũhoya, ngĩambia gũthingata ũhoro wa Ngai, ngĩmenya ũhoro wa Ngai biũ. Na hĩndĩ ona niĩ ona by the way ndiarotaga ũru. Kwarĩ o sawa. Ndathiaga fellowship ũguo kĩ. No wakinyire handũ rĩu gũgĩthũka. Ndarehe fellowship gwakwa Mathai-inĩ rũu? Akauma mwena ũrĩa oka kũmathogotha. Ĩĩ. Kũmahũrithania ciongo kũu. Kũmathogotha kũu akiugaga ndekũ atagĩrĩra mathia oka kwĩra mũthuri Ndekwenda ũhoro ũcio, ndekwenda Ithomo icio. Ithomo icio ndekwenda, kĩrĩa icio, na nĩ arega. Nĩ ndikanaga he wa mũthuri wakwa rĩu kĩhinda kĩu amwĩrie, augire atĩrĩrĩ, angĩkorwo marahoya Ngai rĩ, kana nĩ mainamane kana nĩ meke atĩa, bora nĩ Ngai ũrahoywo, niĩ ndirĩ na thĩ niĩ ndirĩ na thĩna. So mother-in-law ali fight very hard kuleta huyu kijana side ya kwake. Amũrute moko-inĩ maku. Yes, tondũ Na nĩ mũthuri waku. Ĩĩ, tondũ mũthuri wakwa niĩ thaa icio rĩu ndahoyaga, rĩu ndarĩ twarĩ mwena-inĩ rĩu wa kũhoya na kĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ arũgamĩte nani kĩhinda kĩu. Nĩ arũgamĩte biũ, yani akuanda kama mũthenya mamake anasema na hizo vita zake. But ilifika sasa mahali one day those people, the two of them waliendanga, akalala for 2 days. Makiuma mũciĩ? Yes. Magĩthiĩ for 2 days? Yeah, alafu Mother and son? Yeah, alafu akarudi. Macoka rĩ, niĩ ndonire mathaini wa anjĩka ũũ. Ngĩrigwo nĩkĩ ndeka, niĩ ndeka nĩ ũguo. Mi ni ule mtu hata mtu akikuwa anafanya tu vitu twake, nĩ nyendaga gũbuata menye nĩkĩ kĩũru, karĩ kĩ ndeka, na nditindanĩrĩra, niĩ nditindanagĩrĩra. So nikasema ai, aya anga rĩu nĩ makorwo me handũ hamwe. Ndangeithirie, no mũthuri wakwa nĩ angeithirie. Bado no tũrahoya na acio a Kamau, acio na acio nĩ twahoyaga nao mũno. Rĩu nĩ gwakinyire handũ ĩ, agĩkorwo rĩu me hamwe rĩu biũ biũ. Rĩu ũkorwo rĩu ũrarora mbara ya mũthuri waku. Ndĩrenda kũmũhonokia rĩu, atĩ ndĩrahoya atĩ Na mathainĩ tikũmũhonokia rĩu. tondũ Ngai nĩwe ũhonokanagia ĩ. Ndĩrageria yani nĩ ta tũramũgucanĩria. Nĩwona? Nĩaramũgucia na nĩ ndĩramũgucia, nĩaramũgucia na nĩ ndĩramũgucia, agucanagĩrio ũguo. Na obvious kwĩna andũ angĩ marakĩmũgucanagĩria tondũ obvious ndarendwo anjeherie arehe mũndũ ũngĩ. Na ndũngĩkorwo ũrenda ũrehe mũndũ ũngĩ hatarĩ na mũndũ ũngĩ. Yes. Wa ũnjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ handũ hakinyire rĩu ũkĩona ona mũthuri waku rĩu ũkĩigua ngoro yaku mũtirĩ hamwe. Rĩu tũtirĩ hamwe tondũ nginya rĩ tũtiakĩrĩ hamwe. Tũtiakoragwo hamwe nginya ũrĩ. Gwathire gũgĩthũka to that far? Yeah, to that far, atĩ nginya nĩ ngũthiĩ kanitha, anjũrie nyuma kanitha gwĩka atĩa kana ndathiĩ kanitha ĩrĩkũ. Onokorwo Ũkũnjĩra nĩ wathiaga rĩngĩ ũrĩrĩ ũkaigua ũrĩrĩ ũcio ekuo? Eh? Ndũgũtingĩkomeka. Eh, na naanza kuona hizo hizo vitu zina yani tarĩ nĩ nyoka, kenjuge nyoka ĩrathiĩ ũguo. Niĩ ngokĩra ngarigwo ai, ngakora nĩwe twĩ nake. So mi nikashindwa, what is this? Ndakoma ngona nyamũ yũkĩte ũguo, nyoka, ngona ndinamĩona rĩngĩ, ngarigwo nĩ nakũ. Rĩu mũthenya ũmwe nĩguo ndarigirwo atĩrĩrĩ, ngĩkoma, ndakoma ngomete rĩ, ndĩramuona e njaga aikarĩire mũtũngi. Ngĩthiĩ atĩ ngĩona ndĩ toro, no ngĩthiĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩwe wĩ harĩa ũrĩrĩ na nĩwe bado wĩ haha, karĩ atĩa kũthiaga gũkũ? Kĩroto kĩu gĩgĩthira. Koguo Ngai nĩendaga kũnyonia mũndũ ũyũ rĩ already is connected, but mi sikuwa itaka ku sikuwa itaka, nĩ ũrĩa ũtangĩenda kũ-imagine atĩ mũndũ ũyũ nĩ muoe. Hena rĩrĩ, hena kĩũria kĩgĩaga meciria-inĩ ma andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka mũndũ nĩ aroneka ta ara practice powers of darkness. Hena any profit kana nĩ wonaga mũthuri ũcio ta arathiĩ wega gũkĩra ũrĩa athiaga mbere financially? Yes, financially rĩ, mbia iria okaga nacio rĩ, nĩ okaga na mbeca. Ta rĩu kuna time alikuja na 400K. Ũkona itiraringithania na wĩra ũrĩa arutaga? Yes, tondũ kũrĩa wĩra ũrĩa arĩ, 400K ĩno rĩ, nĩguo anjĩrire o ngiri igana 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 hena thau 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 fake. So nĩguo rĩu ona ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ah, tondũ ndũkĩrutagĩra Ngai basi gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, tokorwo nĩkĩo cikĩrĩ ũguo, na niĩ ngĩkira, no niĩ ndieciria. Ciohetwo maita mana? Mbeca ciao iria ciokaga ciokagwo ciohetwo na branda. Igana igana? Ngiri igana igana igana. No ngiri igana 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 rĩmwe hena mbeca fake fake fake, icio nĩ mbeca irĩkũ? Na noti ici Wanyita? iroka nĩ noti ndangandange kana ihana? Hapana. Ah, brandi. Njerũ? Yes. Ihana kanyoi? Yeah. Ah. No konaga ti cia wĩra-inĩ ici? Ĩ, aca, ona mũcara ũrĩa arĩhwo. No arute mĩeri mĩingĩ mũno ĩkona mbeca ta icio? Yes. Na mũtumia ndangĩrigwo nĩ income ya mũrũme? Yes, yeah. Alafu pesa hauna interested nayo. Ndiarĩ interested. Nĩ waigua ngoro yaku Tũtirĩ ndĩragucĩrĩrio. Hamwe na ũhoro ũcio wa mbeca icio na ũhoro ũcio rĩu ũguo ambĩrĩria gũtonga, ambĩrĩria kũgĩa mbeca, ambĩrĩria arata arĩa ambia gũkorwo nao, ngĩambia kuona nginya rĩu ngari imwe aroka nacio cia arata nĩ ngari nene nene, ndaroka atĩ thaa ciothe mara LD. Atũraga LD, ndamwĩra LD athiaga gwĩka atĩa, atĩ na mabiacara kũu aigĩte. Biacara ũtamenyire, ũtaumire ũmenyete nĩ irĩkũ? Ndiaumire menyete nĩ irĩkũ. No nĩambĩtie kũgĩa mbeca mũno. Ũndũ Ũndũ extreme, ũĩkaine, eh? Ũndũ ũĩkaine nĩ arĩ na mbia. Ah, ũkũnjĩraga atĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ena mbeca ciake nawe nĩ ũrastruggle na kawĩra gaku ga Karĩa, tũspare na kĩ. No nĩ gwakinyire handũ ikĩhingwo ciothe, gũgĩtuĩka akiuga itirarehe income ciamburoketwo cio, ikĩhingwo ciothe na Agĩkũhingĩra wĩra. Cikĩhingwo, cikĩrehwo mũciĩ. Ngĩakĩrwo Ũnjĩrire nĩ store. hakinyire rĩu handũ, tondũ nĩ ndĩrenda rũgano rũrũ rũthiĩ rũnyitanĩte wega. Ũnjĩrire nĩ hakinyire handũ rĩu akĩanjia gũkwĩra gũkũ ti kwega uma. Yes. Nĩguo. Na nĩ nyũmba ĩrĩa mũthithinĩte biũ mũgĩaka inyuerĩ. Ambie rĩu kũnjĩra gũkũ ti kwega rĩu uma, atĩ kaba ciana cigoka gũkũ ciĩ nene. Ngĩmũria ndĩrakiuma gwakwa nĩkĩ, atũraugaga uma tu ti kwega. Na nĩ mũthuri violent? Hapana, very very quiet guy. Ah, arĩ very quiet, ona andũ arĩa moĩ maũndũ macio, tondũ nĩ andũ nĩ moĩ ta tata witũ rĩ, nĩ oĩ story ĩyo biũ biũ, tondũ nginya horo wa chain rĩ, ndahetwo chain rĩ, nĩ ngũka hau thutha rĩ, nĩo ndatwarĩire magĩtũgĩthiĩ kanitha ngahoerwo. Koguo nĩ moĩ mũndũ ũcio arĩ mũkiri, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩeciria hena ũndũ ta ũcio angĩka. Na ndũgacokie volume thĩ mũno rĩ. Ũnjĩrire anjirie gũkwĩra rĩu thiĩ, ciana igoka inene, ũmũragie na nĩ gũkũ nĩ gwakwa. No kaigua ndũrenda gũthiĩ. Ĩĩ, ngaigua gũkũ nĩ gwakwa, ndĩrathiĩ kũ? Na gũkũ nakuo? Na gũkũ nakuo rĩu bado. Na gũkũ kwanyu gĩikaro nĩ waiguĩka nĩ ona ndũrĩ ona ũngĩcoka ndũrĩ na ha gũikara. Tondũ marauga kũu Gũtirĩ na ũtũũro. Tondũ marauga mũthuri mũtakĩhĩtanĩtie. Ĩĩ, Ka hapo na mũthuri na ũyũ kwĩna mbia. Na mũthuri ũyũ oĩkaine nĩ mwega takĩ, gũtirĩ kĩndũ atangĩkũhe. Athi kũrĩa nĩ mwega takĩ, kũrĩa mũciĩ akũhe nĩ mũndũ mwega oĩkaine, yani nĩ mũndũ mwega biũ. No na gwaku tiga nĩ iũndũ ici rĩ, no mũthuri mwega ĩnĩ. Tiga nĩ iũndũ ici ũrona nĩ Yes, reality arĩ mũthuri mwega, reke njuge mũndũ mwega nĩ mũndũ mwe. No nĩ ũrona he handũ arakũgeria ũtakaumĩra wega. Ũguo kwĩna andũ me haha mena athuri ao, athuri ega mũno, atĩ ona mangĩũragwo aciari ao matingĩtĩkia nĩ athuri acio maramoragire. Yes. Ona mũndũ angĩkũraga, ũngĩtĩkia atĩ nĩwe. Tondũ nĩ bomu wĩ nyũmba, no andũ maugaga nĩ Yes, acenjetie agatuĩka ambĩte rĩu agacenjia agatuĩka rĩu ngona tie. Tondũ nĩ ndirikanaga he hĩndĩ twarĩ toro, niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩamũnyitĩte, mũndũ ũcio akĩhumbĩra akĩnjĩka atĩ biũ, wĩtagwo gwĩka atĩa? Kũnyita. Ĩĩ, ningĩaga Kumbaca. Ĩĩ, ningĩaga gwĩka atĩ Kũhihia. Kũhihia. Tarĩ ngeta. Ĩĩ, ningĩ Ngingo. ĩĩ, na nĩahunĩkanĩtie na mũrengeti. Na akari kũnyita. Ĩĩ, rĩu ngĩrigwo ai nĩkĩ, ngĩmũria nĩkĩ kĩũru, rĩu tũkĩng'eng'ana tũkĩng'eng'ana, rĩu ngĩona hĩ nĩ serious. Hĩ, ngiuga we ndũtigane nani, rĩu nĩguo andekirie. No Na hĩndĩ ĩyo warĩ ona kiuga gĩkĩ? Ah, Twakĩrĩ ndarĩ mũno. kanyinyo na ingĩkuonia ndĩronire mũndũ andũmĩire mbica ũrĩa ndaiganaga, ndĩrathekire, ndĩrauga Ngai ndaiganagwo. Ĩĩ, tondũ kwĩna mbeca ndũrĩ nyama. Ndiarĩ mũnene, by the way, sikuwa mkubwa, ndacokire kũgĩa mwĩrĩ ndauma kũu. Ũguo nĩ wathĩnĩka mũno na maroho marĩa na kĩ. Ĩĩ, ni nginya gũkoma hallucination, sikuona ndararaga acio mokire nyũmba, ndogo nyũmba, no ndamonaga rĩu physical, ti ũguo mugaga atĩ spiritually, niĩ nilikuwa nawaona physical. Ndarora kila kĩndũ gwakwa nĩ pyramid na ritho, no hiyo ilikuja after nĩokire rĩu akĩhe chain, rĩu ngĩmenya rĩu biũ rĩu ũyũ nĩ waku. Agĩũka akĩhe chain ya gold yarĩ na earrings, earrings icio ciacoretwo ritho na chain ya gold. Akĩnjĩra icio, ĩyo chain no mũhaka wĩkĩre, nake anengera anjĩrie hiyo ni fungu la kumi, ti kũmũigĩrĩra. Ũguo nĩguo anjĩrire. Hiyo ni fungu la kumi. Shika fungu la kumi. Ngĩmũria, am I a pastor? Gĩcoka ngĩmũria atĩ itakĩrĩ pastor, gĩcoka ngĩmũria handũ he ũhe mbia cia kũngerera stoko wĩra-inĩ. Gĩcunjĩ gĩa 10. Ũrahe 150K ya Akwĩrire chain ĩta nĩ ya? earrings. Ati ngĩmũria nĩ yake, na hĩndĩ ĩyo tũtiraiguana hau, rĩu tiguo rĩu ũrenda ũngĩihũrĩria obvious ũmenye mũndũ ũyũ rĩ, akũne chain, mũtiraiguana, no ũrerwo ume. Wanyita? Mm. Chain-inĩ yake wanengerwo ũratinda ũkĩrwo wĩkĩre na mũndũ ona ndarakwarĩria rĩu ũrĩa kwagĩrĩire na mũtirakomania. Ndarakwĩra kaũndũ kaũndũ romantically. Yes, hakuna hiyo Nike. mapenzi. Shika fungu la kumi. Atĩ aliniambia shika fungu la kumi na ũmenye athiĩte bado thikũ 2. Atarĩ kuo. Ĩĩ, na oka na ngari ĩngĩ. Ĩĩ, ti ĩrĩa rĩu ndoĩ. Oka na ĩngĩ rĩu nĩguo anengera fungu la kumi. Na nĩ chain? Chain yarĩ gathandũkũ-inĩ. Agacoka ka ready, yarĩ ready afu ĩkohwo na kariboni. Like a gift. Akwĩra fungu la kumi. Yeah, na earrings. So nikashindwa. Nĩ ũgwĩkĩra rĩu? Atuko sawa. Aca nĩ ndamenyire. Ũrĩa ndekire. Niĩ ndamĩoire. Ngĩoya ngĩgũra ndarĩ na anointing oil. Na ngĩoya maĩ. Na ndaugĩte kĩndũ gĩothe gĩ thĩ no ngwĩkĩra Kĩngĩthahũra. Kĩngĩthahũra. Na ngĩoya cumbĩ. Ngĩcoka ngĩmĩoya. Ngiuga batha 1000 mũthenya ũcio ũmwe nĩ ndirikanaga. Ngĩcoka ngiuga niĩ ndirakua. Ndamĩoire ngĩmĩikia maĩ-inĩ ngĩtherũkia na anointing na cumbĩ kũu. Ngiuga nyamũ ĩyo ĩrarehwo nyamũ ĩyo angĩkorwo nĩ nyamũ ĩkue. We rĩu haro rĩu yambĩrĩirie hau. Mũthenya ũcio rĩu nĩguo ndagĩrirwo nĩ thigari. Iya, wamĩhiũria. Hau nĩguo ũkũnjĩra waingatirwo nĩ thigari. Ndirikanaga ona gathaburia kau karĩ hau rungu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu ngiumĩra rĩu wĩra. Waingĩrire nyũmba. Tondũ no ndehang'agio ũguo. Thigari igĩũka. Ĩĩ, thigari ciarĩ 6 kana 7. Megũkwĩra atĩa rĩu moka? Accusation nĩ kĩ? Ndakorwo ndauma wĩra nĩ ndakinya na ciana ciakwa koguo megũtindĩte kĩ kũu nwanyita na ndakinya ciana ciakwa nĩ cianjĩrire tondũ ciana ciakwa ciarekagio nĩ mbathi na niĩ rĩu ngoka makahingũra na cabi marĩ na cabi makahingũra mathomagĩra cukuru ĩtagwo Jasipa ko mathomagĩra makahingũra makaingĩra rĩu maingĩra rĩ ithe to gũikara manyeterere meke ũrĩa mangĩhota manjeterere rĩu niĩ ndakoretwo ndakinya metereire no nĩ manjĩrire atĩ mamu huku umeshinda nini maaskari na ndicugurĩke no nĩ ndaiguaga kwĩna ka danger rĩu nĩguo rĩu niĩ mbere-inĩ rĩ itaneka atĩ ici thigari itanoka rĩ nĩ ndakoretwo ndathiĩ mahoya kanitha ngĩcoka nyũmba ndacoka nyũmba ndakorire njetereire na kĩmũtĩ Mathainirwo. Akĩndengeria mũno na kũu ngĩoya ciana ciakwa ngĩũra ngĩmũria ũranjũria kũ kĩ atĩ ngĩnjũria nĩ kũ uma kanitha ngĩmwĩra karĩ kũ nyuma kanitha niĩ ngiuma kanitha akĩnjĩra rĩu nĩ ngũkũraga akĩambia kũndengeria na mũtĩ andũ magĩũka marĩ aingĩ mũno kwarĩ na gĩcanjama Ngai. Hiyo kitu sasa ikaisha. Na huyo nĩ mũtumia wa gĩtonga ũrateng'erio tondũ mũthuri waku akĩrĩ mũndũ wĩna indo. Rĩu rĩ ndarakĩoneka mũthuri ũyũ rĩu nĩ niĩ nderũgamagĩra na Ngai rĩu niĩ niĩ ndaugĩte nĩ niĩ na Ngai. Tondũ na tondũ iroka manoti maya merũ merũ ndũraigua ndũracienda ndũrahũthĩra. Ona ndiarĩ na Nĩ wagayagĩrwo. Egũtara ũkĩonaga. Ĩĩ na ndiakorwo na cuitho ona niĩ na Agacoka akoya agaikia mũhuko. Na niĩ ndakĩkorwo na mbia ciakwa no nĩ ekũndũma ngaige bengi yake. Iya ũgacitwara. Agacitwara. Ii mũtumia ũyũ kwagĩra. Ii. Ĩĩ tondũ niĩ haki ciakwa cianjĩraga atĩrĩrĩ. Niĩ ndonagio mũthuri ũtarĩ mũru. Ũtangĩnjĩka any harm. Ona ndona ma yarehwo maitho-inĩ makwa. Ni kama niko Ũka deny that. Yes, nilikuwa brainwashed. I could not imagine. You get me? Ũguo nĩguo kwarĩ. Ngai. Mathainirwo nĩ agũteng'eria. Rĩu ndateng'erio mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ. Ngĩingĩra niĩ nyũmba na ngĩhinga. Mũthuri oka rĩ akĩigua story ndacugurĩkia ndaragia. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ gũtigwo thigari rĩu ciagĩũkire rĩu. Tondũ ndirikanaga gathaburia kau ona thigari igĩũka rĩ karĩ o hau ũguo ndakaigĩte ndatherũkia nyamũ ĩyo yao na ngĩmĩigĩrĩra hau chain na ndikĩũĩ kũrĩa yathire. Yatuĩkire ya gũthiĩ 150K. Nĩguo werĩtwo? Ya yauma o Dubai icio. Ti nĩkuo yaumĩte. Yatĩtio Dubai? 150,000? Rĩu thĩna wa thigari ciarehwo nĩ gũcina. Thigari ciarehwo rĩu nĩ ti gũkĩrutwo rĩu nĩ yacitororokia rĩu nĩ Rĩu nĩ ume. Rĩu nĩ nyume. No nĩ werangĩtwo kiumia ũgakĩregwo. No ndakĩrangĩtwo tondũ ndonaga hĩtũka mathainĩ arĩa okuo ahĩtũka ngona thimũ thagĩka ngona thimũ ya mũthuri. Rũcinĩ nĩ mumire. Nĩ mwethire nyũmba. Hĩ ngĩona tarĩ o itherũ. Kumbe yarĩ serious. Rĩu thigari igũgũtũ ta njĩra ũrĩa twĩre ũrĩa mwatwaranire na Rĩu thigari. Thigari ciokire nyũmba cikĩnjĩra nyume na makĩoya ciana, makĩciga hau. Wa ũyũ ũmwe rĩ, agĩtwarwo hau, agĩkomio thĩ, akĩigĩrĩrwo mũcinga, ana nĩ athugumĩire mwana wakwa e wa mĩaka o ĩyo mĩnini, akĩigĩrĩrwo mĩcinga, akĩrwo rĩu tigũkĩonio ũrĩa wothe arauga tima. Rĩu tũkĩingĩrio ngari ithuothe. Twaingĩrio ngari ithuothe na ciana rĩ, tũgĩthiĩ. Twathiĩ rĩ, mami ũyũ ameraga mwana atĩ, "Wewe kwanza, wewe mtoto uko na mdomo sana. Hiyo story unasema ĩno rĩu ya rape, koguo noyo ya maturaga. Hiyo story unasema nisiwaisikia ukisema tena. Kwa nini mnawekelea ule mwingine?" Wanyita atĩ nĩ tũraigĩrĩra ũyũ ũngĩ kwĩ rape kĩ mwana. Ngĩrigwo. Na hena document cia thibitarĩ na thigari icoke ciĩke ũguo? Nĩ harĩ na document cia Na thibitarĩ. itũraga kana nĩ cia Rĩu ciagĩtigirwo kũu, ndiakĩrutirwo na ngĩrutwo, ndiakĩrutirwo na ndigũgĩũka hau ha kũrutwo nyũmba, nĩgetha rĩu nginya matigwo na document icio, nĩgetha kĩrĩa gĩothe gĩatigĩtwo matigwo nakĩo. Nĩgetha, tondũ nĩcio mendaga, I think. Aya, rĩu nĩ watwarwo nĩ thigari. Ndatwarwo nĩ thigari, ndahingĩrwo kũndũ, ndareherwo ngima, ndarega kũrĩa. Ngiuga ndirarĩa tondũ nĩo marehete irio ndĩe. Ngiuga niĩ ndikũrĩa. Ũtukũ niĩ ngĩrara tu ngĩhoya. Ciana nĩ macokire nacio. No mũthigari ũmwe nĩwe wakire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa anjĩtaga atĩ we ni Illuminati, akanjĩka ũguo atĩ we ni Illuminati. Ngĩmũria mimi, akĩnjĩra, "Eh, we ni Illuminati." Ti mbeca iria akĩhũrĩrĩirio? Eh, rĩu kware rĩu nĩ niĩ njĩrwo nĩ niĩ we ni Illuminati. Ũcio ndaikarĩtio handũ thĩ ũguo mambucu. We ngĩmũria, mnanishika sababu ya mnanishika sababu mmepewa pesa? Niĩ ndiamahithia, ndamwĩra mwaheo 30,000 nĩguo mũngie. Niĩ ona ndiũĩ kũrĩa ũndũ ũcio wanyumire. Rĩu mũndũ ũmwe mũthigari ũmwe nĩ waiguire atĩrĩrĩ, atĩ kumbe unajua kumepeanwo pesa. Agĩũka akĩnjĩra, "Unajua mimi si wa hapo." Akĩambia rĩu kũrĩhanĩra thĩna nacio. Akiuga, "Unasikia nasema kumepeanwa pesa, mimi sio wa ha hii ni kesi mbaya sana." Akiuga, "Kama si maabusi, mpatieni mtoto wake, watoto wake aende." Namĩra, "Nipatieni watoto wangu mi niende." Rĩu wakinyire handũ ngĩona ũmwe oya mũthigari ũyũ ũranegena, akĩmũtwara hau. Rĩu akĩmwĩra atĩ nĩ igua, akĩmwĩra no atĩ nĩ kĩrĩa ndĩrendwo nyume gwakwa, njĩtĩkĩre kuma, ndige mũciĩ ũcio, njĩtĩkĩre kuma na ngoro theru thiĩ. Rĩu nĩguo ndarararĩ rũcinĩ, nĩguo mũthuri ũcio anjĩrire, "Inũka tu, hena thiri ũmenyete ya andũ arĩkũ?" Ya andũ aya, na rĩu nĩ megũkũraga ũguo tũhingũrĩire kũhingũrĩra mũndũ agũthece kahiũ. Kaba wĩke atĩa? Inũkĩte nĩguo rĩu ndagĩte akĩnjĩra ĩtĩkĩra. Koguo merĩtwo ma make sure nĩ mahetwo mbia, ma make sure nĩ ndetĩkĩra kĩ kuma gwakwa. Nĩguo mami ahũrĩirwo thimũ, ngĩmera basi kiugei mũciĩ nĩgetha, tondũ marona tarĩ maheni maũndũ maya ndĩragerera rĩ, kiugei mũciĩ. Akĩhũra thimũ, makĩmũhũrĩra mami, makĩmwĩra ũrĩa wothe kũrathiĩ. Mami akiuga nĩ agĩũke basi, gĩkorwo nĩ gũkinyĩte maũndũ ta mau tũtiro. Tiguo rĩu ndakĩrĩhĩirwo taxi. Ũyũ Hĩndĩ nĩ gũtwarwo nĩ thigari nĩgetha ũkĩoe nguo? Ngĩrũgamĩrĩrwo na mĩcinga njoe nguo. Na rĩu Mathai ekaga ũũ, "Time is up." Harakisha. Rĩu Hurry up rĩu and niĩ leave. ndekire makuo wardrobe-inĩ, ngĩoya gĩcuka, ngĩka atĩa, ngĩoha, ngĩkururia na ciana ciakwa. No meko ndakuire, kameko noko ndakuire kau. Rĩu ndigũtiga nĩgetha ndathiĩ gũkombora rĩ, Ndũkang'ang'ane mũno. ndikang'ang'ane na mũno kameko. Arĩ ũrugĩre twana. Ĩĩ. Ngĩoya meko, ndakoretwo ndekĩra ngasi ĩyo, nĩkĩo ndamĩkuire. Ngĩikia ngari, tũgĩikia buti, ngĩtwarwo mũciĩ. Marriage igĩkinya hau? Marriage ĩgĩkinya hau. Kũigwo tu mũciĩ, gĩcanjama. Andũ rĩu gĩconoko. Andũ rĩu nĩ gũka Na andũ nĩ moĩ kwĩrorera. ũhikĩtio nĩ gĩtonga itũra rĩanyu. Wokaga kũgũta, ndũrahutĩkaga. Ũrahanaga mahũa. Rĩu nĩ woka Nĩwe wacoka. atũkua na gĩcuka kĩa ũrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie rũgano rũrũ rũtikaraihe mũno. Tondũ nĩ njũĩ nĩ rwarie mũno. Ndĩrona harĩa ha Dubai tũkaharia hĩndĩ ĩngĩ. In another clip. Tondũ tũtikĩrĩ kũndũ kũngĩ tũthiĩte. No ngora agĩthiĩ kũndũ. Aca. No ngora Dubai. Ti thaa ici. Rĩu rĩ, twĩre atĩrĩrĩ, ũnjĩrire nĩ kũrĩ na andũ megũcoka makue in that process. If you are comfortable, you can talk about it. No waria ikorwo wĩ comfortable. Rĩu ndacoka mũciĩ, ndacokio rĩ, nacokire akĩhũrĩrwo thimũ mũthuri, akĩũrio atĩ anjokia nĩkĩ, agĩrĩirwo nĩ gũka na athuri auge anjokia nĩkĩ. Akiuga kũu nĩ gwathũka na ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩcoka kũu. Akĩrwo aya matigũikara gũkũ, ũmoe ũguo ũke we mwenyewe uge ũguo. Nĩguo augire njoke, njokio bado, njoke kĩrĩa Rwai. Arĩa kũrĩha nyũmba na kĩ, ngĩgĩcoka ningĩ Rwai. Rĩu ngĩetha bed sitter, tũgĩikara na ciana, ciana ciathomera o kũrĩa. Niĩ mũtũrĩre wakwa ũgĩenderea o kawaida na ndimake. No ona wĩ bed sitter nĩ ararĩha cukuru? Arĩha cukuru, ciana ciathomera o kũrĩa marathomagĩra. No ndacokire ngĩmaruta, ngĩmatwara ngĩmatwara rĩu o cukuru o ĩyo rĩ, nĩ yarĩ na gacukuru kangĩ. Ngĩmatwara o kũu bado. Agĩthomera kũu o wega, ithuĩ tũgĩikara wega. No rĩu spiritual war ndĩakĩambire rĩu ĩkĩneneha rĩu biũ. To wakiuma kũrĩa rĩ, rĩu no mũhaka magũbuatithie iũndũ nĩgetha ma Ũrakĩrĩa indo ciao. Hau ciana ikĩrĩ na ũrakĩhũthĩra indo ciao, ciana iragĩthoma na ũrenda wehere biũ. Rĩu hau nĩho harĩ na thĩna. Kũhũthĩra mbeca. Ta tũhe ũhoro wa andũ aya rĩrĩ megũkua okorwo nĩ comfortable. Ĩ, rĩu hau rĩu nĩho ndĩroka. Rĩu afterwards rĩ, ithe ndiauma ndoka Rwai. After rĩu gaka ka bed sitter ndathamĩra rĩ, ona April 1st ndiauma gwakwa Feb, March, April 1st baba witũ kua. You are biological father? Yeah, my biological father. Rĩu ndeto cikĩambĩrĩria nĩ kũrĩa anga ndaingĩrire, andũ makĩaria ndeto nyingĩ ciaririo njũru. Nĩwe watuĩkire Illuminati? Nĩ ndaituĩkire Illuminati. Nĩ niĩ ndĩrendia andũ, ngũmendia othe, maũndũ maingĩ makĩario. Rĩu nĩguo ndigagwo atĩrĩ, korwo nĩ ndakĩingĩrĩte ndingĩkĩrĩ na mbeca thaa ici. Ĩ, at least. Andũ mũthuri ngĩrwo nĩ ndamũnina, ndingĩrĩ na mbia thaa ici, ĩtiguo ngĩrĩ na cheo ĩngĩ. Baba witũ nĩ ndakĩmũnina bado, ĩtiguo nĩ ndĩraingĩrĩte kanitha icio thiaga. Rĩu ningĩ bado rĩ, tũgĩkĩonana bado na tata witũ. Rĩu arĩ ndagĩcoka mũciĩ, ithuĩ tũtiathiĩ Rwai, twaikara Rwai. Twatuĩka rĩu nĩ tũra communicate nginya na tata, nĩ twambia kwaria tata witũ. Rĩu sister ya bathĩ nĩambia rĩu kũni guide kĩ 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 tondũ Na nĩ agũceragĩra hĩndĩ ĩyo ndokaga na kũu, no nĩ ndoka gũkũ nĩ tuonanaga, nĩ twaragia na thimũ. Aha, agĩtuĩka good friend to you? Agĩtuĩka a very good friend, yani tũgĩtuĩka rĩu connected ũguo, nĩ tũraria kĩ, nĩ ndĩramũhe akĩambia kwenda kũmenya nĩkĩ gwathiaga na mbere, nĩkĩ ngĩambia rĩu kũmũhe maũndũ ũrĩa gwagĩthiaga. No rĩu maũndũ make na makwa nĩ mohanaga ta mara correspond, nĩ mara connect, nĩ aramenyania maũndũ, nĩ understandaga. Tũgĩtuĩka rĩu very very rĩu friends. Nĩguo mamũtwarire kũ, ambirie rĩu kũrega kũrĩha nyũmba, agĩtwarwo kũ kũu gwa children's home. Akiuga ũyũ mweti Kwa Fida? Ĩ, gũkũ Kikuyu. Akiuga mweti wake akũrĩhĩra o mwaka, agĩkĩrwo nĩ sawa, ũrĩa ũgwĩka bora ũma provide kila kĩndũ. Rĩu ona twacoka kũrĩa agĩka atĩa, twacoka rĩu bado nĩ aprovidaga. Rĩu ona rĩu chuki ishaingia already, mm. mpaka huko tumeshaenda. Rĩu nĩguo ndaikarire harĩa hau, ndaikarire ndakombora mbara ĩkĩrĩa, mbara ĩkĩneneha, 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 ĩkĩneneha. Rĩu niĩ ngĩamua kwamba gũtigana nao na ningĩacugurikire. Sasa mimi niko mimi na watoto wangu, but hizo sasa spiritual warfare Ziko zimekuwa bado. mingi, sababu ushatoka kule, no mũhaka mamenye ũrĩa megwĩka, tondũ already nĩweka atĩa. Na nĩ ũmoĩ mũno. Ĩ, na nĩ ũramamenya. Rĩu nĩokaga thaa ingĩ, agoka akagera hau, akarora ciana, agacoka agathiĩ, no okaga rĩmwe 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 tu. Ndirikana mũthenya ũmwe okire akĩnjĩra atĩ maũndũ marĩa me kũrĩa rĩ, nĩ maũndũ maingĩ moru. Akĩnjĩra atĩ nginya atĩ rũcinĩ akoraga ngari yake ĩhingũre, atĩ ĩtarĩ anga andũ, atĩ angĩtarĩ speaker. Niĩ nditindanĩrĩre, ngĩmwĩra maũndũ marĩkũ, ndetuaga ũkĩmwĩra nyone kana nĩekũnjĩra. Rĩrĩa tũtware rĩrĩ, rĩrĩa tũtware rĩrĩ nĩ ũndũ wa mathaa, egũkuĩra ha mũthuri ũyũ? O mũthuri ũyũ? O rĩu nĩ baba nĩ akua. Ndĩrĩ o kũrĩa Rwai, nĩ ndoka mathiko, ndokire mathiko ma baba witũ. Nĩ ndiagĩcoka, ndacoka rĩ, bado nĩ ndahingũrĩte ningĩ kĩrĩa nduka ĩngĩ ya kĩrĩa ya bagi, nĩ ndahingũrire rĩngĩ. Rĩu thigari o iria rĩ, ndĩ mathiko ma baba rĩ, ngĩhingĩrwo kĩrĩa nduka ĩrĩa, ngĩrwo kĩci yakwa ĩkũ ĩkũu gwĩ thigari icio. Ndaigua rĩtwa rĩu kũrĩa station ĩrĩ rĩ, nĩguo ndamenyire no andũ acio. Rĩu ngĩtiga, rĩu ngĩmenya rĩu haha rĩu rĩ, Ĩta na na ndumo. Maũndũ maya rĩu ngĩcetwo. Rĩu ngiuga reke njikare ũguo, no ndendagia ũguo ngorũria mbagi. Rĩu mũthuri ũyũ egũka gũkwĩra rĩrĩ, rĩrĩa hau ndauma hau, ningĩ nĩ ndathamire ngĩthiĩ handũ hangĩ, ngĩthiĩ gũikara hau. Rĩu nĩ ndikanaga nĩ okire gũtũrora. Noka gũtũrora rĩa mbere rĩ, arĩ na mbeca mũno mũndũ ũcio, nĩ ahanĩte ona ngari yarĩ ĩngĩ, nditoĩ kana yarĩ yake kana yarĩ yao. Ũkũnjĩra nginya nĩ acenjetie mwĩhumbĩre? Ĩĩ, ona mwĩhumbĩre nĩ acenjetie biũ na akagĩa mwĩrĩ. Tondũ ona ndirikanaga rĩrĩa onirwo nĩ andũ arĩa harĩa kambĩ ĩrĩa ndaikaraga nĩ mamakire mũno. Makĩnjũria, Wanjeri ũcio nĩ mũthuri waku? Mera ĩĩ, nĩkĩ? Nĩwe baba wa ciana ici? Ngĩmera ĩĩ, nĩkĩ? Ngai, nĩ ũraikara handũ ta haha? Ũrĩ afflicted wega wega. Ngĩmera ĩni. No ndĩndaga gũtinda ngĩheana story. Ngĩmera ĩĩ, gũtirĩ mũciĩ ũtagaga maũndũ. Wanyita? No ndĩ hau after oka nĩguo ndaririkanire hena mũndũ wokire akĩũria hena mũtumia ũra hena mũtumia ũrathamĩire haha ũrarĩ na kairĩtu wĩna kairĩtu kanene no ni ndarĩ na ciana hau. Ciana ciakwa na kambĩ ĩyo ciendetwo mũno tondũ nocio ciarĩ na ndarĩ na ciana nene no ngĩigua mũtumia ũcio auga ca. Ngĩtha niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩanyitire ngĩthamĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Ũkĩmenya nĩwe ũracaria. Ĩĩ, ndĩ mwena ndaikaiguagĩra. Ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ rĩ, niĩ mũthenya ũmwe ngĩhoya thaa kenda cia ũtukũ ũrĩa mũndũ auga reke njũthiĩ nja tondũ nĩ gwakoragwo na thitima tũtiahoragia cia nja rĩ, niĩ niliona mtu okĩte na kahiũ athunĩte kĩrĩa Mũbuto. Mũbuto nginya haha e magũrũ matheri. Agera kwa mũndũ thutha, airĩtu acio maikaraga hau hau rĩ, mendagia mbaa. Na mũirĩtu ũcio one of them rĩ, mũirĩtu ũrĩa harĩa ndahingũrĩte mbaa, mbaa ĩno mũthuri ahingũrĩte ũrĩa wakoragwo hau ngĩhinga mbaa ĩyo ĩkĩhingwo rĩ, marĩ arata. Oh. Wanyita? Rĩu koguo icio connection ĩyo yothe nĩ andũ moyaine. Ngĩona ahingũra, ndacokire kũmenya thutha-inĩ nĩ andũ moyaine. Ahingũra, ngĩona agĩũka, agĩũka. Okire direct nginya gwakwa. Akĩingĩria guoko. Niĩ nĩ ndahingaga ka igũrũ na gathĩ, koguo eciria ndihingaga na kuburi. Ndendaga kũhingũra, ngĩgwatia thitima akĩũra. Ora agĩthiĩ ngĩona rĩu mauma na andũ angĩ, ngĩcũthia ngĩona mathiĩ. Rĩu haha ngĩmenya rĩu haha nĩ niĩ ndĩrenda kwambũrwo. Ndũgacoke thĩ mũno nĩgetha ka microphone koe. Rĩu haha nĩho ndamenyire rĩu niĩ ndĩrenda gwĩka atĩa? Kwambũrwo rĩu no njĩkire atĩa? No ndĩyeheririe rĩu gũkũ. Nĩkĩo yake ngĩmwĩra angĩkorwo nĩ wenda nyume gũkũ, Ngai nduta. Niĩ rĩ, ndathiaga kĩanda kũhoya na mũtumia ũyũ nĩ twahoyaga mũno. No nake anjĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ekuo, tũtige gũtinda tũkĩhoya. Mũndũ ũyũ e thĩinĩ. E thĩinĩ biũ. Ndũngĩmũruta na mahoya mau. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ arota mũthuri wakwa atĩ ena irondo nyingĩ mũno na kĩrĩa kĩmwe nĩkĩo gĩatigara. Gĩatigara rĩ, gĩtua gũthiĩ gũthira rĩ, kũhona rĩ, agwa. Koguo rĩu nĩ arigĩtwo nũ nĩguo aigue mũthuri wakwa nĩ akua. Twaikaraga nĩguo Akuire atĩa? After 2 weeks after ndona kĩrĩa ĩyo ya mũndũ ũyũ wendaga gũka na kahiũ rĩ, 2 weeks tu agĩkua. Nĩ agũkua atĩa? Ndahũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩ accident Mombasa Road. Agire accident? Ĩĩ. Na nĩ ũgũthiĩ mathiko? Aca. Ndũgũthiĩ mathiko ma baba wa ciana ciaku? Ndiathire marĩ. Ũguo ndũrĩ na mabiũ nĩ akuire. Rĩu angĩkorwo ndwagĩthire mathiko. Ndiathire tondũ gwatuĩkire ndigathiĩ. Nũ mũira atĩ mũthuri ũcio nĩ akuire? Which truth do you have? Nĩ ũma ũrĩkũ wĩnaguo atĩ mũthuri ũcio irima? Truth ĩrĩa njũĩ ndakĩrwo nĩ andũ nginya arĩa marutaga nao wĩra na Oh, nginya arata arĩa arĩ. Ĩĩ, na rĩu brother yakwa arutaga wĩra kũu. Oh. Ũguo nĩ oĩ. Na niĩ brother yake nĩwe wahũrĩire thimũ baadaye akĩnjĩra. Nĩ ndoria ũguo nĩkĩ? Andũ aya nĩguo moragia. Icio nĩcio ciũria iria moragia. Rĩu no nginya njũrie ũtanorio. Tondũ rĩrĩa megũkorwo makĩũria we ndũgũkorwo ho ũcokie. No niĩ ngũkorwo ngĩona. Ĩĩ. Rĩu rĩ, finally rĩu ũcio mũthuri nĩ athira. Ĩĩ, rĩu Na haha nĩ werĩtwo atĩ nĩ ũrarĩ andũ. Ĩĩ, rĩu na arabu afterwards rĩu nĩho ndamenyire rĩ, ĩno rĩrĩ oka nĩgetha oke gũkua rĩ, athiĩte kũracia Naikuru. Atĩ kũracia. Racĩria mũhiki ũngĩ rĩu wa kĩrathi rĩu kĩu kĩa igũrũ. Kĩu kĩa mbeca nyingĩ njerũ njerũ. Rĩu rĩ, Story ĩyo rĩu ndacokire kũheo rĩu thutha-inĩ wega ndĩ Dubai. Nĩ mũndũ warĩ rĩu best friend ya mũthuri wakwa, nĩwe waheaga ũrĩa wothe gwathire, na akĩnjĩra mũndũ ũcio mbia iria arĩ nacio ciarĩ nyingĩ nginya atĩ athiaga ũrenda mbia cigana 200K, na akĩnjĩra nĩ oĩ mũirĩtu nginya ũyũ, koguo nĩ ũndũ Warĩ mũbange. Ũndũ woĩkaine, na akĩrwo mũirĩtu ũcio ndarĩ mwega, ni kama alikuwa ameingia kwa walikuwa ameingia kwa cult. Makorwo nĩ mahananĩte. Tondũ mekĩraga atĩ white hĩndĩ ĩyo rĩu marathiĩ gũcemania rĩu party icio ciao. Wa mwĩroreri nĩ wakĩigua rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Virginia. Nĩ rũgano rũraihu mũno tũtingĩrũrĩkĩria haha, na nĩ ngũcaria Virginia Ndĩmũrehe haha mũthenya ũngĩ nĩguo ndĩmũrehe haha mũthenya ũngĩ nĩgetha atũhe rĩu rũgano rwake rwa Dubai, tondũ nĩ acokire agĩthiĩ Dubai. Na nĩ wega kuga wathiĩ Dubai, your auntie ũrĩa watuĩkĩte mũrata waku nake agĩcoka agĩpass. Ĩĩ, nĩ acokire agĩkua ndĩ Dubai. Ĩĩ, rũgano o rũrĩa rũgĩthiĩ na mbere nĩ ũrarĩ andũ. Ndũkĩre andũ aya we ndũrĩaga andũ, nĩgetha nginya arĩa megũ family-inĩ cianyu na arĩa manoigana. Rĩu niĩ ũrĩa ingĩenda ũrĩa ingĩenda kuga, tondũ nĩ andũ nĩ nyonaga amwe nĩ manjĩtigĩraga, nginya wathiĩ he andũ ũrona mũndũ nĩ agwĩtigĩra arigwo kana wĩ mwena wa Ngai. Angĩ moĩ wĩ ndungata, angĩ magwĩtaga mũnabii, angĩ moĩ nĩ wĩ Illuminati. Rĩu ndauma Dubai ndoka nĩguo maronire haiya ndanagũrũka, ndanakua. Rĩu thaa ici nĩguo marenda marambia kuona the truth, tondũ nginya my bro, mĩaka mĩingĩ ndanjaragĩria, arokire kũnjarĩria ndauma Dubai. Yes. Ndũkĩre andũ aya we ndũrĩaga Rĩu andũ. Niĩ ndirĩaga andũ, ndirĩ Illuminati, ndirĩ Freemason, na ndirĩ devil worshipper, ona ndimoĩ. Na ko ndarĩ one of them, ndingĩkire mũtongu andũ atatũ magĩkuĩte mangĩragwo nĩ niĩ ndĩmarĩte rĩ. Igongona nĩ iganu rĩa gũtongia. Ĩni, ona level ĩrĩa ingĩrĩ rĩ, ingĩrĩ 33 kĩrĩa high level. Akwa ithiana namba. Ĩni. Rĩu ũcio ũrakĩigua Virginia arauga ndarĩaga andũ arĩa a ngima. Ya ngima, na nĩkĩo ndĩ mũtungu kũringana na kamũtũrĩre karĩa wona we wanyona ngĩikara rĩ. Ingĩkorwo andũ acio gũtuĩkaga mũndũ athiaga na makari manene, niĩ gũtirĩ ngari ndĩ nayo nene. Nĩguo sure. Ndianĩte Dubai gwetha ũtũũro na bado rĩ marabuatithio i ũndũ. No thank God ndĩrĩ o muoyo. Glory to God. Mwĩroreri, rũu nĩ rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Virginia, na ti mũrũgamo wakwa na ti woni wakwa, nĩ rũgano rwa Virginia, na nĩ wakĩigua tondũ nĩ wogereire maũndũ mau. Ũrĩa ingĩkwĩhoya nĩ atĩ wĩtĩkĩre gũ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno, na Ngai witũ akũrathime nĩ gũkorwo ũgĩtwarana hamwe naniĩ. We wĩ mũrata wakwa na nĩ ngwendete. Ngai witũ arokũrathima. Nĩ ngũcaria Virginia na nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgano rwake, tũigue ũrĩa athire Dubai na ũrĩa gwacokire gũgĩikara. Rĩtwa no rĩrĩa mũndũ nĩ Macaria wa Irimũ, na mwĩhĩtwa no ũrĩa ndehĩtire ngiuga atĩ niĩ ndoigire ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai wĩ mũingĩ ũyũ ũkaga aruti. Itanauga shalom, nĩ ũkwenda kũheana namba yaku nĩgetha niĩ ndĩrona ndũngĩaga kaũndũ ũngĩteithia mũndũ. Nĩ ũgereirio we. Story ĩyo nĩ nene, ona kũngĩ rĩ, Ona mũndũ ũngĩ no akũhũrĩre thimũ, heana namba. O, namba yakwa ya thimũ, ona YouTube ndĩ na channel yakwa. Nĩ mĩgwete. Thimũ yakwa nĩ 0742 059458, na ndĩ na YouTube channel at Lancev Soja 9 ama Soja 0 TikTok bado na Facebook. Ndĩtagwo Virginia wa mũciĩ wa werũ, na mũrathimwo. Thank you. Shalom, shalom, shalom.